Nĩgetha matũmenyithie ũrĩa icigo ciao cirathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, nĩ ndakũnyita ũgeni kwambĩrĩria thaa ici ũguo nginya hingo ĩrĩa cirĩgĩkuhĩrĩria thaa 7. Tũkwambĩrĩria na kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na itemi-inĩ rĩa kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa indo iria citakinyanĩirie ikĩro rungu rwa rũhonge rwa Anti-Counterfeit Authority gũkũ bũrũri-inĩ rĩu rĩu na njĩra ya gwĩkanĩrĩra na ngirimiti nĩ magĩte na njĩra ya gwĩkanĩrĩra na ngirimiti oro ũndũ ũmwe na mũtaratara wa kũrutithania wĩra. Ndegwa wa Gathũngũ arĩ kũrĩa gĩikaro-inĩ gĩkĩ na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere harĩ njĩra cia kũhũrana na indo cia ngungo. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya gĩcũa-inĩ. Ndegwa, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka na ũratwambĩrĩria ũmũthĩ, tũmenyithie marĩa wĩnamo kuma gĩcũa-inĩ. Njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ndurumeni ya Kameme TV ĩramũrĩka gĩikaro kĩmwe kĩrĩa rũhonge rwa kũhũrana na indo itakinyanĩirie ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ makorwo makiunanĩra njũng'wa na rũhonge rwa Northern Corridor nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kũhũrana na ũingĩria wa indo iria itakinyanĩirie ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩguo tũtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ makĩria nĩ ngwenda tũnyitanĩre na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũhũrana na indo itakinyanĩirie ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Naam, ngwenda wambĩrĩrie na marĩtwa na hihi ũtwĩre gĩikaro kĩa ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩkũ mwakorwo mũgĩkĩranĩra ngirimiti. Thank you, Ndegwa. Marĩtwa makwa nĩ Robi Mbũgua Njoroge. Nĩ niĩ mũnene wa rũhonge rũu rwa indo itakinyanĩirie bũrũri-inĩ, rwa kũhũrana na indo itakinyanĩirie bũrũri-inĩ, nĩruo Anti-Counterfeit Authority. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuma na gĩikaro na Northern Corridor gũkũ Mombatha, na nĩ twekĩranĩra ngirimiti ya ũrĩa tũkũnyitanĩra, makĩria ũrĩa tũkũhũrana na indo itakinyanĩirie iria ciragera thĩinĩ wa Kenya cigĩthiĩ mabũrũri marĩa me member states a Northern Corridor, nĩyo Kenya, kwĩna Uganda, nĩ kũrĩ Burundi, Rwanda, DRC na bũrũri wa Southern Sudan. Makĩria kĩrĩa kĩratũma tũkorwo na ngirimiti ĩno nĩ atĩ kũhũrana na indo iria itakinyanĩire tũtingĩhota kũrũa mbara ĩyo tũrĩ aiki, na nĩkĩo tũrenda tũnyitane na andũ angĩ nĩgetha tũkorwo, ũrĩa Gĩkũyũ kiugaga atĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, na tondũ tũtingĩhota kuoya ndĩrĩ tũrĩ aiki rĩ, nĩkĩo tũrathiĩ tũkoria honge iria ingĩ cia thirikari, iria ingĩ ciraruta mawĩra marĩa megemaine na maũndũ marĩa tũrahũrana namo, nĩgetha tũkorwo tũkĩrũa mbara ĩno twĩ hamwe na tũhote kũmĩhotana na njĩra njega na njĩra yagĩrĩrĩire. Na hihi ngorwo no ngũrie kĩũria, hihi thirikari ĩkoretwo ĩgĩte mũigana wa mbeca cigana harĩ ũhũthĩri wa indo itakinyanĩirie ikĩro, na hihi mwarĩra mĩtaratara ĩno na yakorwo ya kũgacĩra, hihi thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhonokia mũigana wa mbeca cigana? Tuge o mwaka kũringana na our statistics, thirikari nĩ ĩteaga mũigana wa ciringi birioni 100 o mwaka nĩ ũndũ wa indo iria itakinyanĩirie, na muoroto witũ ta twĩ Anti-Counterfeit Authority nĩ atĩ tũhote kũhũrana na indo ici itakinyanĩirie nĩgetha mbeca iria cikorwo cikĩũra cicoke cikorwo nĩ mwena wa thirikari, tondũ thirikari ĩna mabataro mayo. Thirikari nĩ ĩrenda kũhe andũ ayo maĩ, ũhoro wa thukuru, macukuru, ũhoro wa afya. Nĩkĩo tũraiga tũnyitane ndeto ĩno nĩgetha tũhote kũrũa mbara ĩyo twĩ hamwe. Na hihi tũkĩrĩkĩrĩria, korwo no ũgwete nĩguo hihi mwĩroreri wa Kameme TV akorwo agĩtaũkwo, hihi nĩ indo ta irĩkũ mũno makĩria ikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ itakinyanĩirie ikĩro kũringana na rũhonge rwaku? Nĩ kũrĩ na indo cia electronics na electricals, ta rĩu waya cia electricals cia thitima, nĩ kũrĩ indo ta ma TV marĩa matakinyanĩirie, nĩ kũrĩ maguta na maũndũ maya mahũthagĩrwo mũno nĩ atumia, na maũndũ megiĩ urembo, cosmetics, icio nĩ ikoragwo ningĩ ci na thĩna mũno, na nĩ nyamũ njũru mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ambia kwĩhaka maguta maihũrĩte mercury, mũtũrĩre wa mũtumia ũcio kana mũndũ ũrahũthĩra indo ta icio wĩ thĩinĩ wa hatari, tondũ nĩ kũrĩ ta mĩrimũ ta cancer yumanaga na nyamũ ta icio. Ũgakora kwĩna indo ta ona nguo, rĩngĩ nguo kana iratũ itakinyanĩirie ikĩro nĩ ikoretwo cigĩũka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, nginya irio, some food products, yes. Na hihi motaro maku tũkĩrĩkĩrĩria kwĩ mwĩroreri wa Kameme TV o hamwe na mũkenya o wothe ũrĩa ũrakwĩrorera kahinda-inĩ gaka? No tuge atĩ no tũrie arĩa matũmagĩra indo iria tũrathiĩ kũgũra matuka-inĩ, makoragwo makĩenda makĩria kũgũra indo iria cikinyanĩirie ikĩro, na mamenye atĩ kwĩna indo itakinyanĩirie ikĩro, na athũngũ maigaga sometime cheap is expensive. No ũthiĩ ũgũre kĩndũ wĩcirĩtie nĩ kĩa bei nini, no gĩgacoka gĩgakũrehera mathara maingĩ gũkĩra ũrĩa ũkwendaga. Koguo ithuĩ no tuge ũguo, na makĩria mathikagĩrĩrie mangĩenda kũmenya maũndũ marĩa tũreka ta authority, nĩ tũkoragwo na our website, na tũkoragwo na our social media handles, na nĩ tũthiaga nginya gũcerera mataũni, tũgakorwo na cikaro na andũ ta acio, tũkamera ũrĩa maũndũ maikarĩte. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkaga ũguo, tũkĩmeraga nĩ indo irĩkũ itabataire gũkorwo cigĩtũmĩrwo na ũrĩa mangĩhota gwĩthema na indo ta icio. Thengiũ mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ haha Kameme TV. Naam, mwĩroreri wa Kameme TV, ũcio nĩ uge wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũhũrana nĩirie ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ, agĩtĩtĩrithia kuga atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩku wa mũndũ o wothe gũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahũthĩra indo iria ikinyanĩirie ikĩro nĩguo gwĩthema na mĩrimũ o hamwe na mogwati marĩa mangiumanaga na kũhũthĩra kĩndũ gĩtakinyanĩirie gĩkĩro. Kuma kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Njokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio. Thank you Ndegwa kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Kuma gĩcũa-inĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, na mũbango-inĩ wa gũkinyanĩria ihoto cia gũtuithania macira nja wa magoti rĩu nĩ ũkinyanĩire mwaka ũmwe kuma rĩrĩa warugũririo. Mũbango ũyũ no ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũtaratara-inĩ wa gũtwara macira nja wa magoti warugũririo na muoroto wa kũnyihanyihia mũthĩanĩrĩro wa macira magoti-inĩ, na nĩguo gũtuithania macira na gũkinyanĩria ihoto na njĩra ya naihenya. No rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Naikuru, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki agĩtũmenyithia ndeto ĩno na ingĩ nyingĩ. Wanjeri, geithĩka mĩarahũko ya ũmũthĩ, tũmenyithie ũhoro wĩgiĩ macira maya gũtuithanĩrio nja wa igoti ũrĩa makoretwo magĩteithia. Thengio mũno kũrĩa wa gĩcimo no gwagĩkorwo ũkiuga ndĩkĩrĩ thĩinĩ wa igoti rĩa kaunti ya Naikuru, mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru, kũrĩa cira kana magoti maya marĩa makĩrugũririo mwaka ũmwe mũthiru ma gũtuithania macira nja ya igoti, kũringana na ũrĩa gũgĩtuĩkĩte atĩ macira nĩ makoretwo makĩingĩha mũno thĩinĩ wa magoti, na ũgagĩkora nĩ maragĩkorwo makĩoya ihinda inene matakĩrĩ maragĩtuithanio, gũgĩkorwo gũkĩrugũrio igoti, gũgĩtuithanio igoti rĩa nja wa igoti rĩa gũtigĩrĩra atĩ macira maya na maingĩ nĩ marĩa ma mĩgũnda nĩ makorwo magĩtuithania, na arĩa magĩkorwo magĩtuithania kana hihi nĩ magĩkorwo magĩkinyanĩra. Hihi itegũte kahinda, reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũikarĩri gĩtĩ wa alternative justice system, hihi agĩkorwo agĩtwĩra kana macira maya nĩ makoretwo magĩkinyanĩra, kana macira maya nĩ makoretwo magĩkinyanĩra, na hihi nĩ macira marĩkũ makoretwo marehetwo nja wa igoti. Labda utanikaribia kidogo na kuja uniambia jina lako, na labda uniambie haswa leo ni nini mnakuja kufanya mwaka mmoja baada ya ugunduzi wa hili kote. Majina yangu naitwa Nancy Makau. Mimi ni mheshimiwa hapa mahakamani na pia mwenyekiti wa AJS Nakuru. Leo tunasherehekea mwaka mmoja tangu tuanzishe AJS ama njia mbadala ya kusuluhisha makesi. Tuko na ukumbi suit ambapo wale ambao wanasikiza kesi nje ya koti, baada ya kesi kupelekwa pale, wanaweza sikiza kisha ambapo irudi kotini. Kesi ambazo zinapelekwa kwenye ukumbi court ni zote isipokuwa ile ambayo iko na watoto ambao hawawezi peana idhini ama hawana consent ya kuweza kusikizwa, lakini ile kesi nyingine yote tumeweza kupeleka AJS, na kufikia leo tumeweza kuregister around 174 cases. Out of them kuna ambazo zimerudi kotini baada ya kukua kukamilishwa kabisa, na kuna zile ambazo wakati yule ambaye amekuja kotini ama kwenye AJS anakataa kusikizwa pale, anakuwa na fursa pia kurudi kotini. Kwa hivyo ni kitu ambacho lazima ikue mtu anakubaliana kuenda kwenye AJS. Akiwa hatakubali basi kesi yake itaendelea kotini. Kwa hivyo kesi zote zinaenda, ya shamba vile umesema, ya watoto ambapo ni maintenance matters, isipokuwa ile ya kuna sema zile sexual offenses, hizo haziendi kule, lakini ile ingine yote tumekuwa tukiweza kupeleka kwenye AJS. Asante sana. Labda utakuja ukaribia uniambie, labda utasonga hapo kidogo. Kumekuwa na success ya hizi alternative cases zenye mmetoa, labda mlikuwa mnatarajia kama kesi ngapi mlipoanzisha huu mjadala na wamefikia wangapi kufikia hapa? Mnaona kama ni njia mzuri ama mnaona makesi zirudi kwa kotini? Majina ninaitwa David, mi ni wakili na msaidizi wa chair ambaye ametoka kuongea saa hii. Njia mbadala ni kitu ambacho watu wengi Nakuru wameenzi, wamesema imechelewa kukuja kwa sababu kwa kila siku kunakuwa na kesi mbili ama tatu, na success ambayo tumekuwa nayo ni kwamba watu wengi wameweza kusuluhisha makesi zao, hakuna malipo na jopo limefunzwa vizuri na nyingi za kesi ambazo tumesuluhisha zimefika kotini na zimeondolewa. So success ambayo tumekuwa nayo kwa muda mfupi ambao tumekuwa na hii jopo la AJS ni la juu sana, na most of the cases sasa zinakuja zinatumwa kutoka kotini na we have afforded mpaka tukuwe na cause list ya kila siku, so it's a daily sitting. It shows you ya kwamba watu wamependa hiyo njia ya kusuluhisha makesi kwa sababu inawaleta pamoja, kila mtu anatoa maoni yake, kila mtu anasikizwa, na hiyo ndio njia ambayo tunapenda kwa sababu watu wengi sasa wamefurahia. Labda ni kesi zipi zimekuwa kwa wingi zikikuja kwa hili koti? Ni zote, kesi za mashamba, kesi za familia, kesi za parents who are in dispute, kesi za criminal cases, kesi za hata civil cases ni across board. Hakuna ati tumepagua hii ama tukawacha hii, all of them, yes. Kuria iko nä kå njä tä kä ria ngoro ngĩaria na mũndũ ũngĩ haha akorwo nĩ shareholder wa ĩno alternative justice system, hihi agĩkorwo agĩtwĩra itanya rĩao mwaka ũngĩ ũgĩthira megũkorwo o makinyanĩtie hana na ũndũ ũyũ, na hihi magĩkorwo magĩtwĩra maũndũ marĩa maratanya kana hihi ũndũ ũyũ no ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩteithia gũkorwo makĩnina backlog ya macira thĩinĩ wa magoti. Tutaja na jina lako na labda tuambie mnaona kama hili linakuwa suluhisho kwa makoti zetu na zile kesi zimekuwa mingi? Asante sana. Mimi naitwa Kioko wa Kivandi. Haswa mimi ni mwanahabari katika chuo kikuu cha Egerton na pia mkufunzi wa wanahabari hapo, lakini mimi ni mmoja wa washikadau katika maswala haya hapa katika koti hii ya Nakuru na mmoja wa wanajopo, huwa tunasema AJS Working Group. Hiyo ndio ni kama ni kamati kuu ya kupanga mambo haya ya mambo shughuli hizi za kutatua kesi kwa njia mbadala. Ni njia bora sana ya kutatua kesi na tuna imani ya kwamba itachangia pakubwa katika kupunguza ile idadi ya kesi. Manake kesi, kuna kesi kwa mfano unapata zimekaa mahakamani hata kwa miaka 10, zingine hata miaka 12 na zaidi, lakini zinapoletwa katika mpango huu unapata zimemalizwa ama zimetatuliwa kwa hata mwezi mmoja, na tuna imani ya kwamba tukiendelea hivi tutakuwa katika njia nzuri ya kumaliza mrundiko wa kesi katika mahakama zetu. Asante. Kuria no ĩkorwo ũkĩiguĩra ũguo nĩguo ũkĩhana, na twakiuma haha nĩ tũgũgĩthiĩ tũgĩethane na amwe arĩa magĩteithĩkĩte kumana na gĩkorwo magĩtwara macira mao nja wa igoti, na hihi makiuge kana nĩ maragĩkorirwo makĩgunĩka kana nĩ makoretwo mena satisfaction na igoti rĩrĩ rĩa nja wa igoti. Reke ngũcokeria mwaro kuria wa gĩcimo rĩakwa nĩ Wanjeri wa Kariũki kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Ngatho nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũthiĩ na mbere na riboti citũ. Na ministry ya gĩthomo ĩrĩu ĩrabatara mũigana wa ciringi bilioni 135.4 na nĩgetha gũkinyanĩria gĩthomo kĩa mũthingi thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa 2023 2024. Ndeto ĩno ĩtemanĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ wa gĩthomo Belio Kipsang, na ũrĩa ũtarĩirie kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo atĩ kũnyihio gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagwo nĩ ũndũ wa mahũthĩro ma arutwo kwaya rĩu kũhinga kana kũhingĩra makiri ma arutwo gũkora matekwamũkĩra mathomo mega. Tũthikĩrĩrie mĩario ĩno ya hau kabere. comprising 115 billion shillings for recurrent and 19.7 billion shillings for development. And there has been quite some significant increases in recurrent expenditure and some decline in development expenditure, though the decline essentially, Chair, is because of the programs that we run with our development partners. So, Chair, generally, I would want to mention that there is a notable increase in recurrent expenditure of 9 billion shillings. And the 9 billion shillings is essentially the monies that is going into capitation for junior secondary at 5.8 billion shillings, and another almost 1 billion shillings for senior secondary schools. We have also another 300 million shillings for quality assurance, 173 million shillings to support co-curricular activities, and 444 million shillings increase to deal with personal emolument, mainly recruitment of additional quality assurance officers, and 470 million additional shillings for purposes of sanitary towel. So, Chair, I was giving that as an overview so that we can appreciate where we are coming from. There is a decline in development by 4 billion shillings. And as I've already said, this is mainly arising from our development partners, and this one mainly because of the secondary school improvement project, that is the SEQUI project. Chair, the overall budget has a net increase of 5.8 billion shillings from 130 to 135 billion shillings in the financial year 2022 to 2023. Now, Chair, quickly is that the free primary education, we retain the same amount at 12.4 billion shillings. Junior secondary, there is an increase from 9.5 billion shillings to 15 billion shillings. Though here I will still be indicating that there is a shortfall because the expected capitation is supposed to be 33 billion shillings. On school feeding program, we are doubling the amount that was given in an early appropriation, but when we include what has been added in the supplementary budget, then we shall be retaining the same budget for this year as we go to the next financial year. There is also an increase in co-curricular, and there is quite a substantial increase, and we would want to thank you, members, on the quality assurance, because that is where we are going as we implement the junior secondary education. Quickly on development, Chair, there is a decline in the infrastructure for primary schools. It may not necessarily be a decline so much. It is mainly as a result of other items, including the desks that we usually provide, which will not be there this year. There is a substantial amount that has been set aside for junior secondary at 3.4 billion shillings for laboratories that we intend to do. And Chair, I will be mentioning this later that we will be looking forward to it working with you as members of parliament through the CDF fund. On secondary, we have a decline, which may be looking like a decline, but what has happened is that we have transferred some of that money to junior secondary to do laboratories. Primary school teachers, we shall... Aya, ucio ni Belio Kipsang agigiterethera kamiti ya bunge uhoro wigie githomo. Umuthi ari muthenya wa gukungwira mwana wa kahii turamurika maundu maria magumiire muno makiria mwana wa kahii na twambiririe na njohi njuru kurituhirwo ni micii kuona arume nio mehokeirwo maundu mothe ma mucii oro undu umwe na ihoto cia mwana wa kahii. Tunyitane na mwandiki witu Wambui wa Mwangi atumenyithie ndeto ino. Wambui, geithika miarahuko ya muthenya wa umuthi, tumenyithie ciigie wa kahii. Nĩ ngatho Gĩcimũ na ngwĩhoka wĩ thayũ nĩ ũrairie mwaki ta ithuĩ gũkũ kaunti ya Murang'a na tũtieyanangĩte. Ũmũthĩ ta ũguo waiga Gĩcimũ tũraria ũhoro wĩgiĩ mwana wa kahĩĩ, na mwana wa kahĩĩ nĩ akoretwo agũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ mũno, mathĩna matiganĩte. Wa mbere ta rĩu gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ, kĩrĩa kĩgũmĩire mwana wa kahĩĩ mũno nĩ njohi njũru, njohi cia ibango, njohi cia kũnina anake, tondũ anake aingĩ matũraga makomaga mĩtaro. Wathikĩrĩria atumia ũkaigua nĩ maroiga ũhoro wa athuri ao gũkorwo ona matũmagĩra kiugo gũkoma rungu rwa ũrĩrĩ, kuonania atĩ Matikoragwo hihi magĩgĩthĩa ngĩo ũtukũ nĩgetha tũkĩgĩe na njiarwa, na nĩ kaũndũ gathumbũrĩte aciari aingĩ mũno kegiĩ mwana wa kahĩĩ. Atumia nao magatuĩka nĩ mathinĩkanĩtie mwana wa kahĩĩ mũno, onakorwo no mũthuri, ũgakĩonaga mũthuri no kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi nĩ mũthinĩkanie nginya kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Reke tũthikĩrĩrie mawoni mao. Mũthuri ũyũ nĩwe ngwaria nawe, ũka haha, nĩwe ngwambĩrĩria nawe, ũtwĩre mamwe ma marĩa mũraigua mathumbũrĩte mwana wa kahĩĩ, na nĩ atĩa hihi mũngĩenda gwĩkwo tũtigĩrĩre nĩ kwagĩa na campaign cia gwĩkĩria mwana. Thank you, Wangũi wa Mwangi. Kamarĩtwa njĩtagwo Mũrathi wa Magoci na mũikari wa gũkũ Mũrang'a. Ũhoro wĩgiĩ mwana wa kahĩĩ nĩ ũndũ mwega na nĩ rĩciria rĩega atĩ ũmũthĩ tũrakũngũĩra mwana wa kahĩĩ. No niĩ woni wakwa nĩ atĩ mwana wa kahĩĩ nĩ arabatara kũrorwo na njĩra nene, na makĩria ũngĩrora thirikari thaa ici twĩkĩrĩire mũno mwana wa kairĩtu, na ti ũru, nĩ wega. Ũngĩthiĩ bandi-inĩ ciothe, mwana wothe wa kahĩĩ wakinyia mĩaka 35, ũcio nde handũ ahutanagia na thirikari rĩngĩ, we no igoti arĩhaga. Kuma mĩaka 35 wĩ mũndũrũme no wetereire mbeca cia andũ akũrũ harĩa mũico-inĩ. No niĩ woni wakwa nĩ ũyũ, ithuĩ ta bũrũri nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria mwana wa kahĩĩ na njĩra ĩngĩ, na njĩra ya mwanya, atĩ mwana ũcio ũngĩrora nginya hĩndĩ ĩrĩa gwakinya atĩ nĩ gwakinya kĩci cia magoti-inĩ, Wambũi twendana na kairĩtu, onokorwo ndĩ underage, niĩ nĩ nguoho, no mũirĩtu ndekuoho. Ũguo warora mwana wa kahĩĩ maũndũ-inĩ ma mĩena yothe, no nake ona ithuĩ ta athuri arĩa twĩkuo, ciana iria tũra raise cia kahĩĩ nĩ twagĩrĩirwo tũcirore mũno. Reke twĩtĩkĩre ta athuri tũtĩki jukumu witũ, ona tũkĩroraga thirikari, tuoe ikinya ritũ ta athuri, tũcokie ciana ici cia kahĩĩ haha. Mwana ũyũ wa kahĩĩ athiaga kũgimarĩra hau, nĩho athiaga kũrĩra mũno. Reke twĩtĩkĩre ithuĩ ta athuri, ona kanitha ĩkĩingagĩrĩra, kanitha nĩ ĩthake part yayo, no athuri metĩkĩre gũkinya makinya mao. Nĩ atĩa athuri matareka? Athuri maita maingĩ ũngĩrora thaa ici, na ndirahĩbingana na kanitha, na ndĩ wayo, ndĩ mũkristiano wa gatagatĩ, ciana nyingĩ thaa ici tũthiaga kũgimarĩria kanitha-inĩ. Ko no tũhote, niĩ Wambũi ndiagimarĩire kanitha-inĩ, ndagimarĩire mũciĩ na maũndũ marĩa ndaheirwo, mataro marĩa ndaheirwo hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ hau ndarĩ nginya thaa ici nĩ ndĩmahũthagĩra. Na kwĩ maũndũ nyonaga niĩ nĩ njemanagia na mũtumia atĩ gwĩ kiugo itangĩgweta mũtumia ũcio hau, either nĩ mathĩ kana ti mathĩ. He maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũndũire. O andũ nĩ marĩ ũndũire wao, na ũndũire ndumagwo. Ona ũngĩthoma kanitha, ũndũire ndũrĩ uma. Twĩtĩkĩre tũcokie na hau noho mwana wa kahĩĩ arĩarĩrio, erwo njohi ĩnyuagwo wakinyia mĩaka ĩno, gĩtũmi gĩa kũnyua njohi nĩ gĩkĩ. No thaa ici maũndũ macio, na korwo no ũthiĩ ũgimarĩre kanitha, maũndũ macio ndũkwĩra. Ndirahũrana na ndini, nĩ njega, no na ithuĩ ta twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra ũndũire witũ ũrĩa tũciarĩtwo naguo, tondũ tũtirĩ uma. Nĩ ngatho. Aya, nĩ ngatho. Na njĩra nguhĩ, mũrathi aroiga atĩ athuri nĩ maigĩte mĩũthĩ, matiratara anake ao. Ũkai Boija, tũkorwo tũkĩaranĩria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wanyu, tũrakũngũĩra mwana wa kahĩĩ. We nĩ nyonaga wĩ mũini, wĩ actor, na nĩ ũgeragia mũno gũcokanĩrĩria mwana wa kahĩĩ. Hihi nĩ kũndũ kũrĩkũ ũiguaga tũthumbũraga mwana wa kahĩĩ, na ũkona nĩ ma haha tũrĩ ahinyĩrĩrie? Na Makithi James oigire kamwana wa kahĩĩ no nginya gakorwo akĩrũmbũiyo. Mwario waku Rũmbũiyo nĩ wega. ũrĩkũ? Ĩ, thengiũ mũno Wambũi. Marĩtwa makwa nĩ Stephen Mwangi. Ndĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano, na ũndũ ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ gap kana nĩ hakoretwo na ũtigĩkanu wa mwana wa kahĩĩ na athuri, tondũ mwana e mũnini rĩ, nĩ makoragwo na ithe, akinya haha teenager rĩ, arua rĩ, hau nĩho moranagĩrwo. Nona makoranĩrwo magacemania o mwana ũcio atuĩka mũthuri, nĩ hĩndĩ akaingĩra ndundu ya athuri. So kiugo gĩtagwo mentorship, ndiũĩ ũrĩa tũngiuga na Gĩkũyũ, nĩkĩo niĩ ingĩenda gũsisitiza, nĩkĩo ingĩenda gũkindĩra mũno atĩ anake manyua maikaraga na kũu, nao athuri mena kũu. Anake mena kũu magĩteta ũhoro wa athuri, nao athuri me kũrĩa magĩteta ũhoro wa anake. Athuri anake matingĩta athuri mũcemanio, no athuri no mete anake mama summon. Reke ingĩenda kũ encourage athuri matwĩtage, mageta anake na makaranĩria, tondũ ta rĩu kwĩna mbĩtĩka ĩno ĩkoragwo kuo ya ta rĩu mũrũthi rĩ, mũrũthi ndũngĩenda kuona mũrũthi wa njamba, ndwendaga kuona mũrũthi wa njamba kanini, tondũ ũrona ũyũ nĩguo ũgoka kũũteng'ũra. No ithuĩ tũrĩ andũ twĩ intelligent, na nĩ tũmenyaga mũthuri agĩrĩirwo kũiyũkia cani yake, ndakone tarĩ opposition, ndakone ta arenda kũmũgaya mũgũnda, one tarĩ mũndũ ũngĩhota gũtwarithia empire yake na mbere. Ta rĩu hĩndĩ Hĩndĩ twarĩ kũrĩa mũkũrwe wa Nyagathanga tũkĩina na njeci ya njama tũkĩina rĩ, athuri makĩona nĩ twaina wega mũno, magĩtwĩra tũikare thĩ na magĩtũrathima. Hĩndĩ kwarĩ na mahoya magĩtũrathima nĩ twakenire mũno mũno mũno, na ũndũ ũcio nĩ tũririkanaga twĩtĩtwo nĩ athuri. Nĩguo koguo nĩ ingĩenda kũ encourage athuri, please, o harĩa marĩ kinya individually na ikundi, nĩ mete anake mamarehe hakuhĩ, mamarehe hakuhĩ rĩ, nĩ mekũgĩa mĩtugo, tondũ ndangĩaga na mbere ya athuri no arĩ ona kũu rĩ. Nĩ wega mũno. Thank you mũno. Nĩ wega mũno Steve. Tiga kahinda gakwa ndĩrerwo nĩ gakorwo gagĩthira, nĩ tũngĩaranĩria nao tondũ ngiumana na kĩaingĩ haha, no wa bata mũno na ũrĩa marathing'ĩrĩria kuga nĩ kuga maroiga atĩ mwana wa kahĩĩ nĩ mũthinĩkanie, agathinĩkanio kuma mũciĩ, agathinĩkanio nĩ maithe kana nĩo athuri, na kwa ũguo nĩ mareta athuri macoke baranginyo makorwo magĩtara mwana wa kahĩĩ, na nĩgetha mwana wa kahĩĩ atuĩke wa kwĩyũkĩrĩria na atuĩke wa kũgĩa na ũrũme na ũcamba na kũmenya atĩ nĩwe gĩtugĩ kĩa rũciũ. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metuni ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Yo Wambui kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na riboti njega hau, na ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Caravation ya Kameme TV. Nĩ ngũkorwo ngĩcokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũithĩrania ũrĩa matũũra-inĩ kũhana. Ũrerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Umako Niki wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 4. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwĩre. Mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kenjokere. Ndĩ na mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ. Ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Ũ. Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. Nũ ũraruma? Nĩ atĩa ũngĩka? Tumie kanua kau kagũtuire mata. Kaũkire kũnjirithia. Igua. Rĩu no wambia gwĩkũa. Mũcana na korwo wĩna guo we. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ona bataire ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. We. Ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. Nĩ ũgwĩbanga? Ndũkwenda mataro makwa. Ũrenda ndakare we? Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Niĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we? Ruo wake ndangũteithia nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. Wĩ serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagĩcheza. No nĩ wageria. Hi, wĩ mũru. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na gwĩtĩkĩra gũtũcagũra tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ, kũrĩa tũrahungura matũũra matiganĩte tũgakũmenyithia maũndũ marĩa tũharĩrĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro. Tũgĩthiĩ na mbere, makĩria ma kambuni 2000 nĩ cirathuthurio nĩ thirikari nĩ ũndũ wa gwĩkuruhania na wendia wa maũndũ ma Akenya ma thiri kana data mũgarũ na watho. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Data Protection ũrĩa ũĩkaine ta Immaculate Kasait, ũthuthuria wao ũramũrĩka kambuni cia kũheana ngombo cia ũkinyanĩria, mĩkawa, supermarket na ingĩ iria ciĩkuruhanagia na kũheana motungata matiganĩte. Kasait augĩte atĩ nĩmegũkorwo ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana na mahĩtia nĩegũkorwo akĩhũrwo faĩni ĩtanyihĩire ciringi ĩngĩ na ĩngĩ mirioni 5. Thengiũ mũno nĩ ciario icio, na nĩma hau ũguo wahutĩrĩria ũhoro wa andũ maita maingĩ gũkorwo maũndũ mako maũndũ mao ma hitho makĩneanwo matarĩ mataheanĩte tokorwo rũtha, kana rĩmwe hatirĩ bata wa mũndũ akorwo akĩneana maũndũ mao na magakorwo me mũingĩ-inĩ. Tũngĩarĩrĩria tuge nĩ marĩtwa maku, kũrĩa ũikaraga, tuge ndwari, tuge onokorwo ti ndwari, tuge maũndũ ma mbeca makonainie nawe, tuge metĩkio maku ma gĩpolitical, mau nĩ maũndũ makonainie nawe, na nĩ maũndũ katiba yugĩte atĩ maũndũ mau ũguo makonainie nawe rĩ, matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩneanwo mũingĩ-inĩ, no akorirwo nĩ tondũ nĩ wĩra ũkonainie na wĩra wa kũrutwo nĩ thirikari, kana ũkorwo nĩ wĩra ũkonainie na maũndũ contract kĩndũ ta kĩu ũguo. Na nĩ tũkwenda kwĩra athikĩrĩria a Kameme, maũndũ maya mothe rĩ, nĩ wega mũno we ũkamanyitĩrĩra, tondũ maita maingĩ maũndũ maku mangĩonekana nja mũingĩ-inĩ rĩ, nĩ ũkoragwo nĩ wonaga andũ magĩtuĩka what you call discriminated against, kana ũgakora andũ nĩ mambĩga gũkorwo internet trolled, kana andũ maragũbuata makĩ comments, kana magĩgũcambagia maũndũ matagĩrĩirwo gũkorwo makĩonekana. Na tuge hau ũguo thĩ-inĩ yothe rĩ, andũ nĩ mambĩtie kũria maũndũ mau ũguo makiugaga ĩhĩ, aca hatirĩ bata wa maũndũ makwa mamenyekane ũrĩa matagĩrĩirwo gũkorwo makĩmenyeka. Na ũngĩona maũndũ maku kana nĩ kambuni ya woire rũni nayo, ũkĩneana marĩtwa maku, makĩambia kũ harass kana kũ andũ aku marĩ contact, twĩho ta obici kuhakikisha andũ acio maraharacwo rĩ, matiagĩrĩirwo gũkorwo maharacwo. Ti kuga we ndũrĩhe thirĩ, we rĩha thirĩ, no andũ aya mũkonainie nao rĩ, waneana address, mara access information yao rĩ, koguo gũtiagĩrĩirwo, tondũ acio tio mena rũni ĩyo. Koguo nĩ ithuĩ twĩ obici twĩ haha ũguo kũhakikisha atĩ maũndũ mau andũ acio nĩ me protected, matirakorwo harassed, na maũndũ mao nĩ ma nĩ nĩ matirathiĩ nja gũtagĩrĩirwo. Ya kerĩ, maita maingĩ nĩ wonaga ũikarĩte handũ thimũ wĩnayo, ũrona tũ text tũgĩũka, ng'ania nĩ agũtũmĩra text ndiũĩ ya ndiũĩ kana nĩ gambling kana nĩ kĩ. Maũndũ text ũguo ũkĩtũmĩrwo tũingĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo ho, ĩtagwo ĩyo twĩtaga unsolicited messages. Na twĩ obici hau kũhakikisha andũ acio maretha mbeca ciao gũtũma ma text rĩ, matigakorwo marahũthĩra thimũ yaku ũtamahete rũtha, tondũ kĩu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ya gatatũ, maita maingĩ nĩ ũthiaga restaurant, wauma kana wagũra ona he handũ hau ũguo hanyu ũthiĩte ũkagũra kĩndũ, wauma makambia gũgũtũmĩra tũmaũndũ, gũkũririkania nĩkĩ, kana okorwo nĩ pharmacy ũgũthiĩte magagũtũmĩra tũ text. Maũndũ mau matiagĩrĩirwo gũkorwo ho. Andũ acio a pharmacy rĩ, angĩkorwo nĩ ũragũrire ndawa ĩ hau ũguo rĩ, nĩ matigane na data yaku. Angĩkorwo nĩ marenda gũgũtũmĩra text, nĩ makwĩre we hihi nĩ ũkwenda tũkwĩrage tũkĩenda promotion, tũkwĩre maũndũ. Okorwo nĩ maraenderea na mbere, kwanza ũmere matige gũgũtũmĩra. Mathiĩ na mbere gũgũtũmĩra, ũka harĩ ithuĩ ta data commissioner, tondũ wĩra witũ nĩ kũhakikisha maũndũ maku ma hitho remain kũ hitho-inĩ, matigĩrĩirwo gũkorwo nja. Kĩwatho niĩ ingĩũka hũre riboti njuge nĩ ndĩratũmĩrwo message icio citagĩrĩire rĩ, watho mũndũ ũcio oyagĩrwo ikinya rĩhana atĩa? Nĩ kuohwo kana nĩ fine? Rĩa mbere rĩ, ũtanoka gwitũ rĩ, amba ũmere o matige gũgũtũmĩra text. Ithuĩ rĩ twĩ hau gatagatĩ maga kũigua. Ya mbere he fine tugaga 1% kana 1% ya profit yao kana mirioni 5 ĩrĩa ĩ ĩyo nĩguo, ĩyo nĩyo penalty ciĩho. No nĩ tũgũkorwo twamera matigane na matigane nayo, maga kũigua rĩ, penalty ciĩho cia kũ deal nao. Nĩtwarĩrĩria ũhoro ũngĩ wa nĩwarĩrĩria ũhoro wa messages, nĩwarĩrĩria ũhoro wa andũ arĩa mũndũ oya rũni okorwo he mũndũ wĩ contact ciaku agakorwo agĩteng'erio. Thĩna ũyũ ũhana atĩa bũrũri-inĩ? Ta wabici yaku thĩna ũyũ ũigana atĩa? Reke njuge, ingiuga thĩna ũyũ ũigana na kũringana na maũndũ marĩa mothe tũricivĩte, ta ithuĩ complaints iria tũnyitĩte ta obici nĩ nginyu hakuhĩ 2000, na marĩa tũhotete kũ admit nĩ 800 ya complaints icio, na nĩ tũhotete kũ fine kambuni 3 ũhoro wacio wa amwe ao nĩ ũhoro wa icio mbeca gwĩtia andũ na gũtinda makĩmaharas, na ona hamwe na hamwe nĩ twĩkaga registration ya kambuni na tũregistrĩte kambuni hakuhĩ 2000. Okay. Ta tera mũndũ wĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ bata Ũcio nĩ Kasait agĩkĩarĩa ũhoro wĩgiĩ Akenya kũgitĩrwo. Thirikari ya Netherlands ũnyitanĩri na kana thirikari ya Netherlands ũnyitanĩri na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nao nĩmanyitanĩire gũthomithia mũingĩ ũhoro wa kũiga magetha mao ma mbembe na nĩguo makamagitĩra kumana na gũthũka. Ũnyitanĩri ũyũ ũkĩte thutha wa ataaramu a ũrĩmi kuma bũrũri wa Netherlands gũkorwo magĩcera kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na kũrĩa arĩmi makoretwo makĩhũthĩra mũbango wa kũiga magetha mao thitoo-inĩ na kũrĩa rĩu ataaramu aya meranĩire kũmateithĩrĩria kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa kũramata irio na ũrĩmi rwa kĩmabũrũri rwa FAO. Gĩcunjĩ kĩa 8% kĩa magetha nĩ mathũkaga oro mwaka nĩ ũndũ wa kũigwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. So thank you very much, Governor and Deputy Governor, all protocol observed. We are very pleased with the really, really warm welcome we got this morning here at county level here in Eldoret. The relationship between the Netherlands and Kenya is a strong one. It's almost over 60 years, and it's going from development cooperation to a much more stronger, mature economic relationship between Kenya and the Netherlands. And that was underlined last week with the visit of President Ruto to the Netherlands, where we discussed cold chain logistics, where we discussed collaboration in terms of logistics, where we discussed collaboration in terms of the agriculture sector and a couple of other important sectors such as water, renewable energy and health and life science. What we want to do more and more is to strengthen the collaboration not only at central level but also at county level, to work together in agriculture, in health, in logistics, in energy and in water. What is important for us as well, to strengthen the partnership between the Netherlands and between Kenya. And food security, agriculture is an important sector in that regard. We believe that we should work jointly together in addressing some of the challenges your farmers here in the county address. And some of them are related to post-harvest losses, which I think is an important which we think is an important step to address jointly. We see over the last couple of years that the productivity of farmers is increasing, which is a good thing, which is really good to see. But we see as well that a lot of the productivity is lost later on, which is bad for food security, which is also bad in terms of the incomes. So we hope, together with IFC, together with the government, together with the county government, but also together with the private sector, to work together to improve the warehouse receipt system in the country. We really think by addressing this warehouse receipt program that we can increase the productivity, that we can make sure that the incomes of farmers will increase, but also that it will help in assuring food security for your country and for your county here in Eldoret. So thank you very much for the warm welcome. We're looking forward to be here for the next 1.5 day to visit some of the warehouses and to exchange with you, with the government, with the private sector on improving agriculture here. Thank you. Thank you very much. Kwa Kiswahili baada aya tukiuma ku uhoro wigie arimi tumurike riboti ingi na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna na mĩbango ya thirikari nĩ ĩtabanĩtie gĩikaro na honge citiganĩte cia thirikari na nĩguo gũtarĩria mĩbango yacio thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Gwa kahinda gaka mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Chris Kiptoo nĩwe ũrĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩcemania na honge ingĩ ta mwandĩki mũkaru wa mĩbango rũhonge rwa KRA oro ũndũ ũmwe na mũthũrimi wa bajeti ya bũrũri no amwe a andũ arĩa mabatiĩ gũcemanio nao. Twambe tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kuona no kĩrathiĩ na mbere. Is it realistically calculated? What are the parameters? What goes into calculation of this GDP? Because we may be putting some figures in the GDP which are not realistic, and that's why the KRA cannot make your dreams true. The other thing when appears, I want to say something a little on this. You say you want to give, do your projects without compromising delivery of what has been done before. Like, for example, better, which is really a new thing. But I think compromising your delivery. I have a very handy example. Up to now, you have not given us. Has been diverted. What he said to Twambe tume mwena ũcio wa wĩgiĩ kamĩtĩ ĩyo ya mbunge nĩ ũndũ wa thauti hanini. Twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na Kenya no mathiĩte na mbere na gũikia mĩgambo yao ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gĩkoragwo gĩkĩgaywo kũringana na ũingĩ wa andũ. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari maugĩte atĩ kwa mũhiano harĩ ũgai wa mbeca cia basarĩ makoretwo makĩamũkĩra mbeca nini mũno ũkĩringithania na mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri, na rĩu makĩendekithia watho ũyũ ũkorwo ũgĩcenjio. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno, na tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Kirinyaga. Nĩ woni ũrĩa mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga ũgĩthiĩte na mbere na gũkĩheana wĩgiĩ gũkĩongererwo kwa ũgai wa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari gũkĩrĩ matũra maya, aingĩ magĩkiuga gĩcigo kĩa Mount Kenya no kĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩhatĩrĩrĩka ũgĩkĩringithania na icigo iria ingĩ, na mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga ũkĩrĩ na mawoni ngũrani, na kwa ihinda rĩrĩ tũgũgĩkorwo tũkĩarania nao hihi magĩgĩtwĩre magĩkĩrũgamĩire ha harĩ kuongererwo gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩgaĩrwo gĩcigo gĩkĩ, gĩkoragwo gĩkĩaranĩria na aikari gĩkĩrĩ na ũgwĩtwo mũcera haha na njĩra nenya gĩkĩambia na marĩtwa maku mothe no gĩgĩtũtarĩrie hihi inyuĩ ta mũingĩ wa kaunti ya Kenya mũgĩkorwo mũgĩkĩheana woni ũrĩkũ harĩ ũgai wa kĩgĩna? Niĩ njĩtagwo Mũcĩra, mũikari wa Kĩrĩnyaga na mũciarĩre wa Kĩrĩnyaga. Mwena-inĩ wĩgiĩ ũboro wa kũgaya mbeca cia CDF kana mbeca cia ciĩtagwo? Cia bursary. Cia bursary nĩ kĩndũ kĩ bata mũno tondũ ithuĩ ona tũrĩ andũ ma Kĩrĩnyaga nĩ twa-contributire mũno mwena-inĩ wa gũthondeka thirikari ĩno ĩku, no kĩrĩa tũkwaragĩrĩria ti ũboro wa gũthondeka thirikari, kĩrĩa tũkwaragĩrĩria ũboro wa ũgai wa kĩgĩna, nĩ tũ-contributaga mũno mwena-inĩ wĩgiĩ economy, especially ta rĩu wakwa nĩ ta ũrĩmi na maũndũ mangĩ. Kwoguo rĩu ũboro wa kũgaya kĩgĩna ĩ, nĩ tũgaĩrwo one man one shilling kũringana na ũrĩa tũbana, gũkĩra gũtuĩka atĩ kũndũ kũngĩ remote ta Mandera kana kũndũ kũngĩ kwĩna andũ, I mean gũtirĩ na andũ na mbeca nĩ iratwarwo ku, nĩ tũgaĩrwo one man one shilling kũringana na ũrĩa tũbana tondũ twĩ densely populated. Kwoguo ũguo twĩ densely populated no ũguo tũra contribute economy-inĩ, tũgatigatuĩke atĩ nĩ andũ mangĩ mena kũrĩa tarĩ kamaraka na thara witũ atĩ nĩ maratwarĩrwo mbeca na matira contribute economy-inĩ. Bau ndĩrona kwĩna andũ maracunara mangĩ, kwoguo one man one shilling nĩyo ndĩngĩenda ĩrute wĩra bandũ ba gũtuĩka atĩ nĩ area ya area kana kũndũ kũnene gũkagaĩrwo mbeca na gũtirĩ andũ. Yes. Haya, thank you mũno. Tũgĩkorwo tũkĩrania na mũikari ũngĩ wa kaunti ĩno ya Kirinyaga, Mr. Wachira, na njĩra ya naihenya rĩngĩ kwa ihinda rĩrĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya kwĩna icigo imwe igĩkoretwo rĩngĩ tuoka harĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa bursary, ũgakora rĩngĩ arutwo gũkũ maraheo ciringi 5,000, o ũrĩa tũrakorwo tũkĩigua atĩ kũrĩ na kaunti ingĩ arutwo makorwo makĩamũkĩra ciringi 20,000, 50,000, makorwo magĩthomithio nginya mathukuru-inĩ ma university. Hihi ndeto ĩno ĩgĩkorwo ĩkĩrorwo na njĩra ĩrĩkũ na ĩgũkorwo ĩgĩteithia gĩcigo kĩa Mount Kenya na njĩra ĩhana atĩa? Thengiũ mũno Kĩarie, na nĩ nguga kwaria ma kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thirikari-inĩ gĩkĩgaĩrwo okorwo nĩ CDF ona nginya ũkũria wa matũra, tũngĩtua kũrora kĩndũ ta iria iheanagwo county na mbeca icio ciothe iria ciumaga national government nĩ mbeca itahotaga gũteithia mũndũ wa Mount Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩ mbeca nini mũno ũgĩ compare nĩ andũ aigana maracibatara. Na mũbango ũcio wa one man one shillings one vote Nĩ wa bata mũno tondũ reke twambe twĩtĩkĩre atĩ mbeca iria ciothe ciũkaga nĩ ciĩgiĩ ũteti na ciheanagwo nĩ andũ arĩa mena ũhoti, na mũndũ wothe wĩna ũhoti wa gũ contribute nĩ akinyĩtie mĩaka 18 na nĩ akoretwo nake ena ũhoti wa gũthũkũma na gũkorwo akĩrĩha tax. Koguo nĩ harĩ na ũndũ ũcio wagĩrĩire mũno kũrorwo. To nginya rĩngĩ ũrehwo referendum ũrĩa tũngĩgĩciria, no mbunge nĩ ĩrĩ na kamũtaratara ĩngĩhota kũhũthĩra nĩgetha ĩtigĩrĩre atĩ andũ othe nĩ makinyanĩra na nĩ magĩa na kĩgĩna ũrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo ho, tondũ ũyũ nĩ mũtaratara wa ũteti na mbunge meho, na koguo no ũhote gwĩkĩka na njĩra ĩngĩ tiga rĩu ya referendum, no kũhote kũgĩa na njĩra ĩngĩ. Yeah. Koguo na inyuĩ ta aciari rĩngĩ angĩkorwo mbeca ici nĩ gũkorwo ikĩongererwo, mũtigũkorwo rĩngĩ kwĩna thĩna oro wothe wa gũkorwo ciana cia kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩgĩthomithio, kuona atĩ bursary ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra mbeca njega cia gũthomithia ciana ici? Gũtingĩkorwo kwĩna thĩna wa gũthomithia, na mũno mũno ona twambie kũrora ũrĩa thirikari ĩugaga gĩthomo nĩ gĩa tũhũ. Korwo thirikari ona no ĩhote kũheana indo ciothe hatarĩ mbeca ingĩ iroka rĩ, ona gũtingĩkorwo na thĩna wa gũthomithia. Ĩkorwo no yuge atĩ ciana ciothe itirĩrĩhaga cukuru na gĩthomo kĩu kĩna quality ĩrĩa yagĩrĩire. Ona CDF nĩ maybe bursary ndĩngĩkorwo ĩho, no mbeca icio no cithiĩ na ũkũria-inĩ. No rĩu tondũ thirikari ndĩrĩ yakinyanĩria na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ũkoywo tarĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũteithagia andũ mũno gũkorwo me itĩ-inĩ. Ũteti mũingĩ nĩ ũhũragwo na gĩthomo, no korwo gĩthomo no kĩhote gũtuĩka gĩa tũhũ na kĩna quality, hĩndĩ ĩyo no tũhote ona kuona mbeca ici igĩka maũndũ manene, tondũ to gĩthomo tu kĩna bata mũno harĩ mũikia wa kura. Nĩ kũrĩ andũ maraikia kura na matiragĩthomithia, nĩ kũrĩ andũ mareka maũndũ marĩa mangĩ na matirĩ na ciana, no nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ ma bata mũno marahutia mũndũ ũcio directly, na koguo korwo no kũhoteke kĩgĩna kĩnene gĩũke thĩinĩ wa matũra mau marĩ andũ acio aingĩ, matarĩ tu kũrorwo cukuru, tũrore maũndũ maingĩ mũno na njĩra nene, tondũ nĩ ũthii wa na mbere wa gũkũ wĩ thutha kũraihu ũgĩ compare na andũ arĩa mekuo. Yeah. Aya, thank you mũno. Na ũcio nĩguo woni wa mũingĩ wa kaunti ĩno ya Kirinyaga magĩthiĩ na mbere na gũikia rĩtana rĩao rĩkĩgiĩ ũhoro wa gũkĩongererwo gwa kĩgĩna gĩa thirikari kana ũgayania wa kĩgĩna gĩa thirikari kuma kũrĩa kũrĩ thirikari gũka matũra-inĩ. Aingĩ magĩgĩkiuga atĩ gĩcigo gĩkĩ kana kaunti nyingĩ cia gĩcigo kĩa Mount Kenya matigĩkoretwo magĩkĩamũkĩra mbeca gũkĩringana na ũingĩ wao, no angĩkorwo mbeca ici na mĩtaratara ĩrĩa kana watho ũrĩa ũgĩtwarĩtwo mbunge-inĩ ũgĩkorwo ũgĩgĩkinyanĩra, no rĩgĩkorwo rĩgĩteithia na njĩra nene. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ngũcokeria mwaro mwena waku wa studio. Thengio Wainaina wa Kĩarie kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩwe ũgũtũithĩranĩria tabarĩra ya Ndurumeni matũra-inĩ. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Karavĩconi ya Kameme TV nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na kahinda kau twagĩkorwo nawe. Tũgũcemania rĩngĩ wona ciĩhanda wega thaa 7 nĩ ũndũ wa ikereka rĩa mohoro gĩtaũ, na niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.